Mwirori wa Kikuyu Vibes watu na Karaiko Master ukamenya twi handu hetagwo Embassy Bristol. Embassy Bristol ikoragwo ha mwena wa Roosters o hakuhi na Garden City na twi ha nigetha tukorwo tukigwitira igongona rigakorwo kwa muthenya wa Sunday no mbere ndaya kiambe korwo agitugeithia atwire kuma au makuria ri akoretwo kihana atia kwirwo atia ina uru to ukihorera uguo 1 2 tidikanaga na life 1 2 yani mwirori ni arambire kuona ni urari kundu gwitwo ni Nyandarua mugithi muithiro hana gatia urari mwega muno no njokeria andu a Nyandarua riu ni kundu kuria ati njikarite ingigathie njikaraga riu ingigathie muno no riria mundu athie ni akora kwina reception ikoragwo ithaka muno uri andu marakwamukira hindi ndakenirio ni kundu kou ona guo andu mauga ni kwaeho kuzi koguo kundu Nyandarua ni kweho no nginya gakorwo wibangite asa koguo ndauga uguo andu mauga kweho gutire tondu twakenire ni urakiona ndari hari iguru na vest ni Oma Nyandarua ri twacoki ndona ni wathire itha thiko cigana ni wagithire kugeithia maito hana atia maito ndari uru wega gucerera muciari tondu gikeno kia mbere kiria tukoragwo nakio ni muciari waku niguo wigwatira irathimo iria ciothe weiriragiria muturire-ini waku tondu ibuku ria Ngai yugaga atiriri tia thoguo na nyukwa ni gukorwo niyo aciari aku niyo Ngai yaku ya keri riu ri ni wega muno kurora muciari ungikenia Ngai yaku iyo ya keri ona ya mbere ni ngenu haina Bible verse igi uitige ya gukenia muciari nie umenye riu nie ndereirwo kanitha-ini nwanyita no riu nie Bible verse ciakwa ndiciugaga na rwimbo nwanyita tutikoragwo turathimitwo ati ithuothe no nginya tunyite verse iria ya kanitha ya Bible ati thaburi 14 kana uguo no hote kuruta maandiko na rwimbo ini maito ni rigwira kigweto horo wa Karaiko ru karogano kau no tuhutiria hanini twire kana no akiriro ni mukuru maito no akimenya 1 2 uguo no akimenya ningi ni no kwaria twaragia na mamu ni twaragia muno tondu ndimwendete ni nyenda ikare akenete tondu riu angikia gukena hinda riri ndikuona ta giaga gikena riu ni thia tukiarangagia na mamu uguo na ngiora mawoni ma mamu no riu tuikarite uguo ngari ri ndi amurekondire ndirakeigua kiri na mawonio mega na ni gwitara aria makihuthagira aria mahuthagira tukiuma icio ri reke tukorwo tukiuga kuma turegaine ri na tugika interview ndu ni mari na reaction jengi makiuga horo wa rumena rore industry na rukite by the way wakorwo uri okuo industry wewe waithaka wa jeni ri tondu it has been trending of late kinya aini uraigwa nyimbo iria maraina ni uraigwa kwina rumena ringi muno after that interview ri hari mundu ugite maundu meri matatu kana ndonete comments comment no nginya ukona na gutiri ati undu uria andu monaga ona ithuĩ tutawonaga ringi ona ithuĩ tukorwo tuwonete mbere no riri ni wega gubuata uria gubatie niguo ona andu magikorwo makiaria ri we ni uramenya ngoro-ini yaku ni mutheranĩire uhoro ucio ni uhoro murito tondu ukoragwo we wathiri na andu aria muiguithanĩirie ona korwo ti andu othe moe kuiga thiri o toria ndoiga atiriri ti andu othe moe kunyita fasi ya Bible yes that's good muthenya wa Sunday ri twina our 1 year anniversary ya kundu guku turi wewe waithaka wiharirite muthenya ucio rigu ona tigwitira mashabiki guku uguo haha uguo mwena wa mitaki Embassy Bristol ati Embassy Bristol ni njuga bistro riu akemenya ndanie riu ni ndienda kwarika mafans akwa haha uguo Embassy muthenya wa Sunday na ndigakorwo ndiike nigakorwo na ini aria tugikoragwo nao industry imwe nitugakorwo na Samido nitugakorwo na Tony Young nitugakorwo na Kajai Salim Young nitugakorwo na Gathenge nitugakorwo na Wajasari nitugakorwo na aini aingi o muthenya ucio ri ni tuonire hari ng'ende-ini kiuga you have a new release the same day igongona ruri ukuhota kurenyitithania atia kana ugakorwo ringi ugi perform kana it's just a surprise ni igongona riu ri riako no kurekereria songa no ukorwo gakorwo atiriri rwimbo ru rukirekererio ri rugastreamwo live na tugakorwo tukiruo na premium ya ruo tuyaho uguo tuine rwimbo ru tukenerere rwimbo rweru tugikunguyagira riu kirugurio first anniversary ya guku mwana wa Embassy
Yeah. That's good. Daika ikia maitho guo ri hena mundu koretwo wi support muno witwa Baby Top na credit gima kiugaga kuringana na relationship ira mukoretwo na Baby Top ri ni akoretwo ari gituge kinene muno muthenya Sunday nitoka ndinaigua mugweta kana ni agoka agakorwo kuo no nginya angikorwo kuo gukia gukorwo atakiri kuo agithie kuriu no nginya agakorwo kuo nake ni agakorwo kuo ni tugakorwo na Moses Kuria ni tugakorwo na Kururia ni tugakorwo na Hicimia ingi magoka gutu support na gutunyitirira on tukiruguragia rwimbo rweru ya na tugaga atiriri uhoro wa kunyitirira mundu uri ongiri ni uhoro mwega muno tondu ndui rucio rwakwa na idui rucio rwaku ni uni support kidogo nake Ngai anginyithia hau hangi tondu riri kwiragwo atiriri njira ni igiri njira ni igiri it's a win-win. Lure rwimbo ruru kirekereria ri mwaka uyu ri to expect collab iriku ndina collab ingi ni collab ni gwika nyingi muno tondu riri ndingeima mundu collab riu ora tiga andu ora bakiregera ndi weka collab ndu weka thia ndiara ndibathikagiriria ni actually ona ndikoragwo na shughuli nao nona tondu ni urabatara gukorwo ukineana message to we winayo wike no anyita no guke mundu ngikuma na kuke akona message ingi igukinyira andu makiria tondu tutinaga ate niguo tucindane ni ndiko macindano-ini ni ngoragwo gukinyia message no anyita na message ukana njira nyingi muno uri otanyitaga ni message yoka hindi arathikiriria rwimbo ri na hesoroga ni ugaga atiri hindi ria we mukenu du understandaga music no hindi ria wina ruo rwa ngoro we ni ukoragwo understand music muno hindi ria wina ihoru hindi yo ni ukoragwo understand music hindi no ngitagwo reasoning and enjoying. Yeah. Tukirekereria ri a quick question tukwa tugitest mundu how sharp you are out of 10 ai ni kora gicheza we out of 10 ni ndiuga ndi sharp asa you're genius. Yeah, I'm genius man. Yeah. Very good. Ndendo korwo gicokera thutha wakwa na nigetha tuone how genius you are. Muthenya umuthi twi handu hetagwo Bristol. Muthenya umuthi twi handu hetagwo Bristol. Na Sunday ni gwakorwo na igongona. Turakiuga uguo no guo tukugite haria mbere. Riu ndigukenda ngoni nigetha twitire andu igongona ina very nice way no wakiona riu no wakire. So ine ukawite macambiki Kikuyu Vibes na macambiki akuothe ukorwo ukimeta igongona ria muthenya wa Sunday. Ni moke tukene twi hamwe twekererie rwimbo na kuria tukiri ningi kuria ndirakimena moke tukerekererie rwimbo no kwega na kuo ni magagikena ni moke twekererie rwimbo tukene na marathimo ni uguo manyitireire na Ngai wa muoyo ndakana mariganirwo o mundu othe wiguaga ni ekuma thia gathikiririe karaiko uria othe oya YouTube yake uguo akahihinya uguo akahihinya gathikiriria karaiko tondu turi ingi ni gucagura mundu mungiona mundu agigucagura ri ni kuonania mundu ucio na wendo hariwe na wendo ucio uma kuri Ngai naguo umana na kwinyihia na gwathikira Ngai tondu ti andu. Yes. Muthenya muthi mwirori wa Kikuyu Vibes ija ithakania tuhunjiria gutuhunjiria na no akiga muthenya wa Sunday tugukorwo tugigwita tugakorwo hamwe no uyu wa Ebos Bristol tugikorwo tuki launch rwimbo rwake rweru na again tugikorwo tugi celebrate 1 year anniversary ya kundu guku na koguo ndukamis guka na wirori ai hari ya hamwe no uyu wa Garden City niho iriganitio hau we haure ungirirerio na utagutinda ukiuria ri ni ukuona matawa maingi muno ni muthenya wa Sunday uka na nigetha tukorwo tugi celebrate mathaga maitu getwo Karejo wa Mbogo na uko tugane kwa Kikuyu Vibes number 1 and Kikuyu Entertainment Channel tucemanie muthenya wa Sunday.